ngirira ngiaria na mwana kiosho ngiaria akijira hena hope no ucenjie na akijira nyamu itagwo Alcoholics Anonymous support group na akijira ni kuri kindu gitagwo therapy no uthie therapy ngiririkana iria ndatwaragwo ni Safaricom 208 kimwira ndanathie therapy akijira wasetoli no wanjie guthie therapy no tha icire abothie ke support group imitaga ha family basilica hau neho ndanjirie guthie kuri February 8th duka quality support group no ireto Anonymous tiki Alcoholics Anonymous ni andu aria marenda gutiga njohi no na matiendaga kumenyekana we oroka o tu wikare hau uthikiririe rugano rwa yangi na gutie guthie kugana ati uyu augire kana uyu augire ni guka kuiturura no weiturure uyiturure ukaigua utaru urathie ukaigua mundu utigite njohi miaka 10 miaka 5 na akaugua uria ekaga nigetha atige ukaigua haya kumbe kwi mundu ungitiga njohi thiko icio ciothe tondu nie ndietikagia ona thiko igire no ithire tondu no igua riu watiga thiko igire uranjie kuona manyamu mego kwa iguru na thuraku DJ Lighter thuraku ni iria uigua kindu kiragutamba uthii kurora gutiri ni hallucinations riu support group yo riu ni yekire ore ni yanjirie riu kunugamia na ngianjia gutinia arata aria twanyua nao it was a struggle tondu ndiakire na mundu akondwara rehab ni ona nderaga mutumia wetagwo nyina wa Mwangi ahingire ngamwita ahingire nja kanyumba kau gakwa ngarara ngirira nginaina ngithithina ni urenda ni withdrawals na ni njuru itagwo cold turkey gutiga uguo na ni njuru tondu nginya mundu no akue andu manakua so urarira niki ni uria riu ndaigua nginya ruo na ruo rwa mwiri na bado emotional guilt shame waririkana ati wari nginya mundu eciragia kugura brot na ngari we Safaricom na ki maundu macio mothe magagukira riu ura start from zero bahati yakwa na nikio ngukenete ndakenire wanjira tukwariria horo wa micii bahati yakwa ndanina ta wiki imwe ngitesekaga uguo ngithiaga kwi mwanake ucio na ngithiaga AA ni ndaririe na my sister ucio witagwo Angela uria turumanereire ndamuhurira no muhaka ingia mwirira ui usikate simu tona ni thimu ndahoete usikate sikuombi ui tigukuhoya ndiake makonete yothe no itakonete na ndirikana my sister agenjira ona marari na novena like na my sister ucio ge Catherine na my mom yani no ma sorry wa newa karidi ni support ya family not giving up on them nema ndietikagia ati no mandirikanaga ndacokire ngihurira my mom onake akijira ni marahoera na I think mahoya macio ri ni marutire wira tondu my sister ucio Catherine ucio wari wai sorry it's okay ajirire nyume ruai ajirire nyume choka thie gwake oguo ndi na nie kindu kiria ndakuire tu ni nguku ni tondu tia na kindu ndatwarire nguku ni gwake tondu nake tondu ndakire ona nguku ni no tietagwo Land Cruiser Land Cruiser oi Riu natagwenda gutheka ni guthie tatheka gotondu riu welcome ya prodigal son by the family ni ateithirie muno tondu my sister baadaye ni andwarire mucii kwi my father na my father akinyamukira ino no kuigirirwo moko ni your father na kaundu kau ni ka bata muno na akindathimira akinjira riu anything you do may God bless you na kuma hau ngianjia biashara uguo pole pole gicoka cukuru njike addiction to ndaugire no nyende guteithia tondu gwitu twari 4 addicted brothers twariana ona ndiwe my mom na baba masavaivaga ati so ngiuga no nyende ku understand kiundu giki kirathumburire na kirandera muturire uguo gicoka cukuru college etagwo SAPTA
na I'm an addiction counselor riu licensed by the government na riu ona ndina rehab yakwa wa Ngigĩ. I'm a director etagwo Resolutions Recovery Center aria Karura ka Nyũngũ. So riu hau nĩho tũteithagĩria andũ arĩa mena thĩna. So yeah, that is my journey. Koguo mũndũ ĩ hau ũreciria rĩngĩ nĩangivĩte up kana rĩngĩ family ĩkona mũndũ wao ndangĩcenjia, niĩ njĩtĩkĩtie ũtĩ mũndũ ũtangĩcenjia ona angĩkorwo endetie indo irĩkũ kana akendia ng'ombe kana ekĩte atĩa. Sheshe ni hakuhĩ nawe.